Makiria arimi 70,000 nio magunikaga na urimi wa muguka kaunti-ini cia Embu na Kirinyaga, ukirikana kurehera kaunti icio ciringi bilioni 22 kuringana na thirikari ya kaunti ya Embu. Ona kuhana uguo moega ma muguka maya gukinya muthia angikorwo riendekithia ria mubunge wa Kilifi ya Rugongo ni rigukinyanira. Mubunge Owen Baya arenda mumera ucio weherio hari gikundi kia mimera iria rimagwo bururi-ini uguo uikio kirathi kia dawa cia kurevia. Riendekithia riake riukite thutha wa magavana a kaunti cia Gicũa-ini mwaka muhituku kugiria wendia wa mumera ucio kaunti-ini ciao, makiuga ni uthukitie andu ethĩ na gikiro kinene na kugiria makorwo na mayu ma gukuria bururi na gwikuria. Ona kuhana uguo arimi a muguka ni mareganite na ndeto eno. Murauga ici ni cirathukia arume aitu. Ukai muturorere mataneti cia gwitu ka ciri cia atumia aritu. Ukai thoko eno mutwire ka gutire na atumia aritu. Ukai matura-ini mutwire ka gutire na atumia aritu. Arimi acio maugite mumera wa muguka ni umateithĩtie kwiyũkĩrĩria na guthomithia ciana ciao na guteithia na gikiro kinene kuhukio kia matura-ini. Ndindira mura wa ukire tutiavota kuthomithia ndia tutai na mura. Kuma mura wa uka mbere north kithomo kiri mbere muno. Rukwanguria atiriri tungivingirwa murari mbere north ri ciana tukathomithia na ndui tukatungata thiinwa micii yetu na ndui na mura niguo tegemeo. Gutire biashara turutaga cia magendo kuma nena miaka 10 ino na gutire mundu wananyitwa nayo mwakwite ndawa cia kurevia kana magendo kinyume na seria cia muguka. Kogoru ugugwete kwirwa muguka itibati kwendua ndengiwa muguka wina matharo wa monthe. Koguo muguka nyino ambugire ni kaskiro bwatera ingi nondu mwana sukuma na nondu mwana. Arimi a Embu maugite matingienda ndereti iyo yarĩrĩrio bunge-ini matari na mũrũgamĩrĩri kuo thutha wa mũbunge wao wa tene Geoffrey Ruku kwamũrwo ta minista thirikari-ini. Riu ni nirauga ningwikia appeal ati kinya riria tukagia mumbunge kinya riria angathurwo angitonya mbunge iyo bill yambe yage pending ndigacirirwe tondu ingicirirwa thaa ino ni very unfair gwitwe kana ni gutumiria tondu tutie na mundu uratuterera. Arimi a Kirinyaga aria marimaga muguka onao makiuga mumera ucio niguo ukoretwo ugituma macangarare. Ucio mubunge uraugaga ndikendagio ndareciria aba tukoragwo andu makiria ya 1,000 aria mariaga thoko eno. Kwi andu mendagia mira, kwi mundu okaga aba na mbia akagura mira akendio aba, kwi ungi urehage kuma mugunda na ni ethomithagia ciana citu. Kindu kia mbere turamwira muguka uyu turutite miaka mingi muno ithu ni turi ya muguka ona ithu enyewe na tutionaga effect. Koguo ithu undu turauga undu tutirona ta uhoro wa health wise turona ni maundu ma political. Ndi murimi, ndi muguri na ndi mwendia. Ndinarutia ana haha pia ndinarutia ana Nairobi aria mendagia ngari ya kinya na ndinaruti makiria ma 10 mugunda. Ndina mugunda makiria ma eka 8. Riu mwakihurana neno tukurora ko ithui. Watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩmera ya kũgethwo na kwendio bũrũri-inĩ nĩ wa mbunge na nĩ wa mwaka wa 2013 na mĩmera ĩrĩa ĩrĩho yagĩrĩire gũthũrimwo na wendia wayo kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari kana honge ciayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.